Nĩ icera rĩa President Uhuru Kenyatta thibitarĩ-inĩ wa referral wa Kenyatta gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru County ya Kiambu kũrĩa arugũrĩtie laboratory ya gũtabanagĩrio thuthuria na ũrigiti wa mĩrimũ ya ngoro. What the nation requires is just visionary men and women and people who are committed to work. You know? We are here celebrating a mzee like this who had the foresight to support, start, and to understand what a facility like this would mean to the people of this republic. And His Excellency has exhibited some truck driving skills out here that we have seen. But irrespective of what you do, sir, this nation will never forget what you have done for us generally. With benchmarking, this hospital has managed to put in place facilities that match, if not surpass, those that are found in best hospitals around the world. Thirikari ihete ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩka 30 cia mũgũnda kũrĩa President Uhuru Kenyatta arugũrĩtie waki wa wabici cia ngwatanĩro ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wayo akiuga Kenya ĩkoragwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa ũteithio wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkinyagĩra gĩtaro kĩa Africa. Life-saving medical supplies to where they are needed the most in the whole continent. The hub will also be used to stockpile medical supplies and equipment, which will improve effectiveness and allow resources to be deployed to the field more quickly. President ni arutite mukana kuri aria makoretwo makiregana na waki wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũcio. Alafu wewe unaenda huko kusema ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi? Hii ni shamba ya Wakenya. And what this facility is going to do to help us improve healthcare, not just in Kenya, to help us meet emergencies, not just in Kenya, but throughout the African continent. Halafu wewe unaenda kuweka breaks hapo kwa sababu, lakini bado nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively. President arĩkĩrĩirie na kũrugũria waki wa University wa Amref ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩkĩheana mathomo ma ũrigitani kũrĩ arutwo a mabũrũri ma Africa. Atigarĩtie thikũ 30 aume wabici, President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie tabarĩra itiganĩte gũkũ mwena wa Ruiru na iria irongoreirie kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ na makĩria itũra rĩrĩ rĩa Ruiru. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu, Jenga Wabui.